Gĩtarũ kĩa Afrika, Kenya nĩguo bũrũri ũrĩa ũtongoretie ũkũria-inĩ wa makorobea, mweke ũrĩa yoete thutha wa kũhĩtũka bũrũri wa South Africa, kũringana na ũthuthuria ũrĩa warekereirio mweri ũmwe mũhĩtũku. Sisi kama nchi ya Kenya ndio nchi ya sita kubwa zaidi katika ukuzaji na kuuza parachichi katika nchi zingine ama soko za nje. Rĩu kambuni 15 kuma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ihetwo marũa ma kwendia makorobea ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kenya nginya China, matunda ma mbere magĩkũrithio gũthiĩ ndũnyũ-inĩ njerũ. According to the signed protocol, all orchards, packing houses, and fumigation treatment facilities must be registered by KOFICE and approved by both KOFICE and the GACC. Kũringana na arĩmi a matunda maya nĩ atĩ nĩ matiganĩirie ũkũria wa indo ingĩ ta kahũa na matunda mangĩ na kũhanda makorobea, makiuga mĩũngũrwa ĩrĩa mahetwo nĩ ĩrongerera mĩtĩ ĩno ũndũ ũrĩa ũgũteithia kũhũnia thoko yamo nja ya bũrũri. Tũrakoretwo twĩna cash crop itũ ĩho ĩretagwo pears na plums, no nĩ cirathira, cirahana ta ciathira, na rĩu farmers acio othe nĩ maingĩrĩte thĩinĩ wa makondobia marĩa magĩte na market njega mũno. Rĩu honge ciothe iria inyitanagĩra gũthũrima na kũheana mathomo makoniĩ ũkũria wa mĩmera ĩrĩa magetha mayo mendagio nja wa bũrũri makĩnyitanĩra gũtigĩrĩra makorobea marĩa marĩendagio China nĩ makinyanĩirie ikĩro nĩguo gũtũria na kũhũnia thoko ĩno. We must up our game so that we meet all the stringent requirements, even when they look irrelevant, because that is what the market dictates. Bũrũri wa Kenya ũgethaga tani 240,000 cia makorobea o mwaka, no nĩ gĩcunjĩ kĩnini kĩamo kĩendagio nja ya bũrũri, amu maingĩ matikoragwo makinyanĩirie ikĩro iria ibataranagia nĩguo metĩkĩrĩke mabũrũri mageni. And now what we're doing is setting up agronomists to go and train all our groups. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.